Kigosho FM Moshe wa Thayo Igana ria inya gaturumo inyanya Kigosho FM. Karibu sana Pastor Kefas, good morning. Good morning Faruthi wa Thayo. Good morning to you Mwathani Agosho. Mwathani Agosho muno. Amen. Yes. Ndakena na gukuona rucine rungi niguo na kumenya uri ha tuthie na mbere na uhoro wa nderi. Ni hindi turahana ta turarikira riu. Turathi turikirite. Tondu ni haria nderi nginyitie personally. Yes. Nitugo twarana nganayo. Tukirigia ri. Mundu othe okorwo akeri uhoro wa nderi. Niguo. Yes. Na ni hurirwo thimu nyingi. Handu ndirathi nduraga kugwetwo. By the ona nie kwanja tuma ha Saturday wiki yo yothe ni twaritie na andu ingi muno na he muthiru agenire muno weho wa haha uguo Nduberi tagwo Kagema aranjirire ohoro cio ni umukenetie muno na andu ni marathimikite. Ona he mundu anjira atiriri Faruthi era pastor higure branch nderi nderi na haha uguo ukamugoga na hau uguo gwiciria kundu kuu ni ugubatara kundu togothio ohoro wa nderi onginyo kori na Delhi Parish. CCI Delhi Parish. You have no choice. Katogo ukoje guthie kumenya kihumo gya kundu kuu gwitwo nderi. Yes. Yes. Ni tura ria guo ni gukorwo na andu. Ni ngorora ruhuho. Tondu mundu gwitwo John Mogwai so imete na hau. Wanjiru wa Ndoro imete na hau. Oh, how nderi. Handu he na andu Wow. That's great. Tugucera nderi. Nima. Yes. Mundu ngigira kuri Facebook ni gutuona twi live na mundu ngigira kuri YouTube the Faruthi wa Thayo ni egukora nderi kuma haria part 1 guko guo tha ici twi part 6. Yeah, part 6. Yes. But the akenirio ni andu angi matuthikagiria kuma UK. Muthiru ngira geniri muno anje ati akoroto kirumira YouTube muno. Tondu ringi ni akoraga ni ahitukirirwo enda guthii kuri YouTube ni gitandu wa mugambo ni mwega muno kundu kuria ndiraweria gwikira thauti very clear yes. Kira ino ya Facebook uria ria rais ni regekaga muno uguri kuria ndungiona mbica ya mundu no riu ni urahota kurumirira ona ni ugwikira no thie na mbere no uri ureka uthikagiriria wega tari o Saturday. Wow. Tukiri haha. Yes. Na twakiugire thiini wa haria hakoretwo hagitutongoria ri ni Ayubu 12 Ayubu 12 muharu wa mugwanja uria inyoni na ni ikumwira ona ciuriei na ni ikumuruta. Yes. Ru na nyoni ria turoria ino round ino ni nderi tonyo ni oguo ino ni raturuta uguo wona nyoni ciurire yes. Nderi. Yes. Na umuthi ndenda twambe tucuthire thiini wa Ayubu 39 kuma muharu wa 27 Ayubu 39 muharu wa 27 tandu andu aria marandika tutanarikira maundu marenda turikire muthenya umuthi na kio kingi kiugite atiriri nderiri niwe umiathaga yumbuke na iguru na ikeyakira gitara kiayo iguru muno. Muharu wa 28 ituraga kiharuruka-ini kia ihiga na niho iraraga rohe-ini rwa ihiga ri yaraga muno niho mwigitio wayo. Verse 29 iri hau ri niguo icaragia gia kuria maitho mayo ri monaga irio iri o kuraya. Muharu wa 30 tucui twayo ri tunyuaga thakame. Na handu haria iri ri na handu haria aria moragitwo mariri hau niho ikoragwo. Faruthi muthenya umuthi hena undu umwe ndira tucuthirie characteristic ingi ya bata muno na ndothe matuthikiririe. Nderiri o rucini ni heaga ithaa rimwe ria kwiyoga. No abia wewe zaza ndatigirwo makite kime kiothe ngoretwo ndi mumaku niguo tondu riu ningi ati thamba itha igima. By the way na ningutaririe muno haha o muthenya ni heaga ithaa igathii haria hena ihiga igaikarira ihiga-ini ikanjia kwiyoga na kanua. In fact ndagwire ndariri nene ri ni ikoragwo nginya na mathagu 7,000
nethia gathagu ikahitukiria mukanyi hau igathambia ikahuhura tari mihumu igathambia nigetha riri minoga ya iria ri ndikahuthike guka kugeria kugiria wira wa muthenya wa umuthi koguo yafutagia minoga ya ira na gwithamba umuthi na yethamba rucini ri kindu kingi ikaga ri ni gwithamba kuria ri gutumaga na haha thutha ri ni hari gradi ikoragwo ho ikaruta maguta na maguta maria ri magacera mathagu-ini mothe nigetha hindi iria yona thamaki mai-ini ri ya ndaifu nigetha nyite thamaki ri mathagu maria mandari ri magatuoka waterproof koguo ri ndi kugirika ni uria nguku yuragirwo ikahana wahota kuigwa mundu akiorio ni kihana nguku njurire kiurirwo ta nguku njurire tando nguku yurirwo inyitanaga uguo ndingihota gwika undu no ndari ni tando maguta maria ri matuaga mathagu waterproof koguo ona ingira mai-ini ri ndi ko affectwo ni mai na nikio tugire ona kwina mbura ona kwina makumbi ndari ndi affectagwo ni makumbi ni tando hindi ri ethamba rucini ri yehuhiririe tari mihumu ri he maguta maumaga na haha thutha magacera mathagu-ini maguta maria ri makamiteithia ona koura ndingiaffectwo ni mbura ndingiaffectwo ni makumbi tando ina maguta mokaga yethamba na minoga ya ira ri minoga ya ira ndikugirie thie na mbere tando kiria kiaffectaga andu ingi barothi muthenya umuthi ni minoga ya ira ukona muthenya iria ndarutire wira gutire customer okire ugeciria umuthi no guthii kuhingura ira urahingurite thaa igiri ugeciria kuhingura thaa ithano tondu wina minoga ya ira ati ona mundu akuria wa mwira ira ri gutinoka wega gutire ona ndurathire na mbere riu ndeciria umuthi ri ndecerithĩrie hanini ni minoga ya ira mundu ucio urabatara ithari mwe ta nderi nigetha ethamba na no ta nderi ri ihuthagira kanua gwitheria na ikahuthira mihomu kuhitukiria mathagu macio mothe na no wangenia muno tondu wa kiria turaria wira wi bata muno no wega kuhuthira kanua we mwenyewe kuyareria hindi mwe Daudi agenagia mandiko mugite hindi ira thire kure Zikilagi na mandiko mugite wikinya kahinda Zikilagi agicinwo na atumia ake magitaho na andu aria ari nao magana matandatu esiritie nio mekumuteithiriria mandiko mugite andu acio magibanga kumuhura na mahiga nurikani andu acio makiona na Daudi ritare mbere mai na mathiri andu matukanirwo matiwe ni atie megwika no wikinya kahinda makiriganirwo ni uria Daudi amateithĩtie magiciria no mahurire Daudi na mahiga no kire kigenagia iguri Daudi mandiko mugite Daudi akihe hinya thiini wa Ngai na ni wega mundu wothe ratuthikiria o rucini wihe hinya kuhotukira kanua gaku withambie na miario akanua gaku ndukarie kuhotwo ndukaugire ni ira ni urarwarire nduguthii na mbere ndukauga ira ni rokereirwo umuthi nduguthii na mbere ikata Isaka ona githima kiuri kihana ta githiko na watunywo mairi eja kingi ni ugukinya Rehoboth wacuthiriria Sitimu ri na Sitina ri Eseku na Sitina ri wacuthiriria ri nduguthii na mbere thina uria twinaguo ni guthikiriria minoga ya ira nderi ni thambaga nigetha minoga ya ira ndikagirie thie na mbere ndiye ama tuthikiria thaa ici na ira ndunendia kindu hingura thaa ici umara uturaria thaa ici thio hingure niki minoga ya ira ri nderi nditikagiria ngico ni minoga na nikio mandiko mugite atiriri barothi na hane hagenagia muno thiini wa Jeremiah 31 muhari wa 21 mandiko mugite nake Ngai ri ni anogoraga aria anogu ni Jeremiah 31 verse 25 Ngai ni anogoraga aria anogu kuga ikowe munogu ri Ngai witu ni Ngai uyu gwefutia minoga iria na ikothe ici niguo ni onogetio ona ni kuhoya ukono hoyete kahinda kanene muno Ngai ndaroka brother ndukanoge tondu Ngai ni atumaga andu aria anogu mathie na mbere na tuithue tunogaga ona Daudi ariho thiini wa Samuel wa mbere 21 muhari wa 15 hindi Daudi aikorokire korwo na Afilisti na mandiko mugite Daudi aikorwo ari munogu muno in fact ndahota korwo bara na hau ni hoto na Daudi kwenja kenda koragwo gugioka brother ya Goliathu tondu tugaga Goliathu na brother ithano actually ciothe ithano no tutagutara Goliathu ciothe inya na nikio tugaga Daudi agithie kuhora na Goliathu njiraga andu nie kurigana na ni oire mahiga matano tondu papa citagũcihũra ciothe acinine tondu ciakĩrĩ ithano no rĩu harĩ na brother ĩmwe yarĩ ya Goliathu yetagwo Isibibinobu na Isibibinobu rĩ hĩndĩ onire Daudi nĩ anoga rĩ mandĩko mugĩte akĩoya
in fact tarire mono wega mono kuga akioya muguo wake nigetha athi thece Daudi tando icibibi no bure ni athondekete ruhiu rungi rweru tando ndikane ruhiu rwa brother rwa Goliathu Daudi ni atunyanite agiokana ruhiu rungi rweru agibanga nigetha orage Daudi hindi iria ari munogu no mariko mugite mundu wetagwo Abishai agiokana agiteithiriria Daudi thino wa bara Abishai farothi ri ni kuga kiheo kia mundu tando kiheo kia mundu no agakurogama na kiria Ngai akuhete ni giguteithagia thiini wa minoga iria winayo na we kothe ici no atuthikiririe na we munogu nderindite kageria minoga igirie ithie na mbere tiga gutuma kana andu ni marakwaririirie kana ni marakurumire kana ni urairwo ndokuruta biacara ringi tiga gwetekeria minoga ya ira igirie we uthie na mbere he mundu mwe farothi ungenagia muno thiini wa Biblia etagwo Gideoni thino watiriri bururi nyanya muharu wa inya mariko mugite gwakinyira kahinda hindi ria thire gutengeria Amidiani na Midiani makoretwo maikarire Isiraeli mo mahinyiririe miaka 7 no Ngai akenda kuhuthira Gideoni nigetha athie rehe kuri kuri Isiraeli na kio kia Ngai kiugite atiriri hindi ria mamarumirire makimarumirira nao makiura na ni ugete hasa no ginyire mundu etagwo Zeba na Zarimuna andu aria mari thune ne mona aria matongoragia media Biblia ugete gwikinya kahinda muharu wa inya makinoga ni uria matengeri na kurwa bara tando towe onogete thini wa Biblia Daudi ari munogu thini wa Biblia ona Gideon ari munogu no ndetekiririe minoga iria imuhinyiririe hana nderi umuthi na nikio mandiko muruga atiriri reke turutwo na nyoni reke itutare na itwire ndugetekerie minoga ya ira riri mekinya kwi andu thaa ici matarenda gukira ni uria manogete gwita taitarenda gukira acoka ndokira ndaigua reke tunjukire ndietekerie minoga ya hwai riu ni ndiraigaira minoga ngomire kindu thaa inyanya irorete uguo ndakoma actually kindu less than 2 hours riu mwa imagine minoga iyo yes riu kai hakiuma mahuthu na farothi towe ona ni ngigua tumena turaire handu turari o toguru ndirakomaga thaa icio riu niki kaida tagaka gatoroka wega muno no ndaririkana ndinderi minoga yo ahoe kana ira ndigwetekeria ringi nako toyo no riria mundu arathi kuhoya rucini githaa kiu ni tirike muno tondu thaa riraga ukahinya ugakora nginya ni uhoririe thimu ukambia kwinegenia wokira riu no uhoririe thimu ino angaki kumbe ni minoga ya ira oya ithaa rimwe anjia kwiareria kiugo anjia kuhuthira kanua gwithambia nigetha minoga yo ri tando nderi ithambaga na nigetha mathagu mayo magie na hinya macokanire wega muno nigetha manyitane wega muno na nigetha yo yenyewe ri ndikagie no ndo wa kugirio kumbuka wega ni uri rigira mbukwite ira rigira ruite bara rigikorwo ari na kindu ira marabicanaga no ni tando niyo igwithamba koguo nditikagiria minoga yo na nikio Bible gete tere for Isaia 40 muharu wa 29 Ngai ni aheaga hinya andu aria anogu tando utangeheo hinya ni Ngai wata kwigwo ndungithie na mbere tando wi munogu no he kindu kingenagia nderi hindi no yo yenyewe ri irethambia o rucini tugahe undu umwe hanikaga baruthi yakoba na haha thutha ri he maguta gradi horekagiriria maguta nigetha maguta macio makahunja mathagu-ini nigetha kahota kuingira nginya mai-ini nigetha ona kuura igatuika weather proof na waterproof ndingikinyirika no guo niguo kuhanaga hindi ria wamenya kwiareria na gwithamba rucini na tukiri horo gwithamba turigo horo wa gwithamba mwiri turigo horo wa kiroho turigo horo no korwo kwina marakara ringi rai na muthenya wa ira no hindi wajia kwiareria kiugo ringi ni mundu rakuhiteirie nginya ndurigwo kumuohera no no wega kumenya ndigwetekeria kiundu kiu giakwa kuhanira ndinde na kio muthenya mugima ndigwetekeria marakara maira ndinde na muthenya mugima mandiko mugite tutikahiwe kurakara na tutigathoithie riwa na marakara tarigo kiri mundu uranjira ati twari nake hwai kiri hindi ndokira minoga ya ira Julia tuwaje makema Ahora la idea yo quería Julia sira okira la buena to na du minoga ira ndirine menyaga ni kuri minoga yo na koguo nikioyaga ndukariga no baruthi ndio agagira handu hothe aca yethaga higa
ti handu hothe ngiogera ugikiogera handu tiri-ini ni uria ngukwikaga we hindi ireoga ngukwire thamba icoke thi handu ri eribaribe wathira thamba na tiri ukinegena no nginya korwo niwe Kristo tondu niwe muthingi witu wa gutheria meciria maitu na ni kwina andu thaici nginya marigwa meciria no matukanirwo rĩngĩ na kwina bicorero agera itare njega rucini withambe na nikio mundu mandiko mugite o muthenya ri meciria maitu ri ni merohagio no he undu umwe ngwenda mundu atuthikiria haha tondu gwithamba guku guteithagia maguta ma nderi kumira iniui ona tungicuthiria hani tuone thiini wa kirikaniro ri ugicuthiria twititwo ng'ondu na ng'ondu o muthenya ri ni yahatagwo maguta o muthenya tondu ni moe nginya cio bata wa maguta na nderi yo yenyewe ri ti kuhakwo ehakagwo ta ng'ondu nderi yo ni kuruta yaruta maguta iruta maguta nigethe atiriri noyo ina maguta macio yes ono ithu tukina maguta thiini tondu Kristo ri kigo Christos ri kiminite atia the anointed one koguo twina Kristo ri twina uria utuhete maguta tukuite mwene maguta koguo hingo ciothe wanjia kwiyarĩrĩria hingo ciothe wanjia kwaria ciugo cia bata hingo ciothe wanjia kwĩrathĩra o rũcini maguta macio manjagia kũruta wĩra thĩinĩ waku maguta marĩa me thĩinĩ rĩ makaruta wĩra tondũ nĩkĩ gĩtũmaga tũhoe by the way maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ twahoya Amplified Bible nĩ ngenagia ugĩte twahoya rĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ rĩ wanjagia kumĩra ukajia kuonekana na nikio bata wa mahoya na hinde twikinyira gucuthiriria nderi ni koragwo na maitho make makawa mena mai ni turi ona bata wa mahoya no ti umuthi hau tutikinyite umuthi no nderi tuthie na ihenya na nderi turathio kahora koguo undu uria ngwenda mundu othe anyite nderi nditikagiria minoga ya ira kumithumbura tondu ni yefutagia minoga ya ira na tuna kwina andu ingi muno mananoga no matingitikirie minoga iyo egirie mathii na mbere nawe uraiguaga ringi maundu maria mahana nginya ni urendete kunogio ni kihiko ni tondu niona nginya uria murahitanirie riu ona uria nginya mutumia arakurorire kana muthuri iria arokire ni urendete kunogio ni kihiko tariki 14 tondu nĩnjũĩ thaici kwĩ mũndũ kũrĩa mũndũ waigua biũ na marangara burani ma mũthenya ũcio tondu ndokire nginya muthuri tiga rĩu ihũa ona ndokire ndainũkire atĩ wendereire ihũa nona nginya thutha wa kuona tarĩ icerere ona ndokire mĩnoga ya ira rĩ ndũkamĩrehe ũmũthĩ tondu warehe mĩnoga ya ira ũmũthĩ we mwenyewe he kĩndũ kĩngenagio na Jesũ kũhĩndĩ gwakinyire kĩiguo nĩ mũnogu thĩinĩ wa Johana 4 na maandĩko maugĩte agĩthiĩ handũ harĩ na gĩthima agĩikara thĩ gĩthima-inĩ tondu nĩmenyire ndĩrabatara kũhurũka haha nĩ tondũ wa mĩnoga ĩyo in fact na kwenda gwakinyire nĩgetha Jesũ oke kũringa kĩama oke kũhe andũ arĩa 5,000 rume 5,000 kũmahonia na mĩgate ĩrĩa 5 na thamaki 2 maandĩko maugĩte akiona arutwo ake nĩ marabatara kũhurũka na akĩmatwara handũ mahurũke tondũ nĩ gũbataraga ku understand mĩnoga rĩ ti ngoma arĩa meta mĩnoga ngoma no nĩ wega andũ manyite nĩ kũrĩ mĩnoga ĩtarĩ ya kawaida ti mũnoga kĩngĩigua ndũrutĩte wĩra no nginya ndũrenda nogereirwo kũrĩ mĩnoga ya kĩroho waigua nogereire gũthiĩ kanitha imi orario baruta ritho no me Sunday ukira ukarigwo nduku ici ingi ukira tene guthie wira no Sunday ma guka minoga ĩngĩ ugakora mundu nginya nira ukira thaa 5 uthie kanitha ati ona ucetire thaa ndina rĩrĩa rĩngĩ nĩrĩra ũgĩthi wĩra ndirari horo wa minoga teo ndiri horo ira uratindire wira kana maundu maku urona matirathie wega no kona nirona maundu maku no mahingicanite koguo no wega kumenya nderi o rucini yoga ithe igima igathi higa iguru igethambia na kanua nigetha minoga ĩyo ĩgebuta na nigetha nginya mathagu mayo makorwo me strong nigetha hote kumbuka nigetha nginya maguta marĩa mena harĩa thutha ri makauma wega ikahota gutuika weather proof na waterproof koguo ri nderi o rucini nĩ thambaga nigetha yebutie minoga ya ira ndĩ nderi ndigũtuĩka nderi ndĩyo wi nderi ru farodhiri nĩ ndĩrenda rĩu tũgĩthiĩ point ndĩrenda kwaria point ici igĩrĩ na point ĩno tũraigĩrĩ nĩ wega mũndũ atũthikĩrĩrie nderi-rĩ nĩrutaga ciana ciayo kũmbũka nderi-rĩ nĩrutaga ciana ciayo kũmbũka tondũ nderi-rĩ ndĩenda
yendaga ciana ciayo itũre gũkũ thĩ tondũ citiciarĩtwo ci cia gũikara gũkũ thĩ nderi ciarĩtwo ci cia kũmbũka. nĩ ta thimũ rĩu gakunya gataithe hau gatarĩ ho rĩu no nĩgetha mĩrute kũmbũka rĩ haha nĩho ũririkane nderi ndĩakaga gĩtara gũkũ thĩ aca gĩtara kĩa nderi rĩ either yake mũtĩ-inĩ mũnene either yake handũ kĩrĩma igũrũ kana yake handũ higa-inĩ na nĩ ngwenda mũthikĩri wothe ũranyita wega mũno nderi yakaga gĩtara kĩayo handũ igũrũ nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa Ayubu tona yakaga gĩtara handũ hatũgĩru na ĩngĩaka igũrũ rĩa mũtĩ rĩ no nginya ĩngĩhakikisha mũgongo wayo nĩ ĩrorereirie higa tondũ nderi aikorwo he kĩndũ yũĩ nĩ hitho ya ihiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩreciragia ũhoro ũcio wa ihiga no kahe stress mũno thiĩte handũ ngona ihiga ndĩraririkana nderi ndĩraririkana Musa ũria atĩrĩrĩ ikana ngũhũrĩre thimũ ngũrie ihiga rĩka no tũteithanie tondũ rĩrĩ rĩrĩa wagwetire ihiga rĩ ngĩona mũndũ gwĩtwo Daudi akĩnina Goliath na kahiga na ihiga so ndiu ndarigwa ihiga narĩo ona Musa rĩ hĩndĩ ĩrĩa mauma kũrĩa Misiri rĩ thĩinĩ wa Thama 17 na mathiĩ thĩinĩ makinya stage ici tugaga atĩrĩrĩ Aisiraeli kuma Egypt magĩthiĩ Kanani mathire stage 42 there were 42 stations ciothe magereire werũ Ngai arĩ tũteithie barũthi nĩ tũrĩthoma ĩmwe kwa ĩmwe nginya 42 stages iria ciothe magereire werũ nĩ ciarĩ 42 na o stage rĩ hau rĩa marutaga na rĩu hĩndĩ makinya handũ hetagwo Refidim rĩ Amaleki magĩũka makĩmahũra makinya Refidim na Biblia ugĩte atĩrĩrĩ hingo ciothe Musa oyaga rũthanju na igũrũ Joshua kũrĩa mbara-inĩ nĩ kũhotana hotanaga no gũkinya kahinda rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga na Harũni na Huri rĩ makĩona hitho ya gũtũma Musa athiĩ na mbere kuoya rũthanju na igũrũ nĩ tũmũcarĩria ihiga magĩcaria ihiga makĩmwĩkĩrĩria ihiga-inĩ magĩcoka makĩmũnyita moko na igũrũ nĩgetha ahote kũrũa mbara koguo onao nĩ moe hitho ya ihiga tondũ ihiga nĩ Kristo ihiga nĩ Kristo ino nginya marĩko mũgĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho atĩ Aisiraeli ihiga rĩrĩ maringaga rĩ kana rĩrĩ Musa erirwo aringe riume maĩ marĩko mũgĩte wega mũno rĩa maumaga thutha koguo nĩ ihiga rĩathiaga koguo nĩ maumaga ha mũgĩkinya harĩa mũkarĩona harĩa mũkinya harĩa marĩko mũgĩte nĩ rĩathiaga tondũ Foro agĩtarĩria ũhoro ũcio rĩ Biblia ugĩte akiuga ihiga rĩu rĩarĩ Kristo na nĩkĩo Musa arĩringa rita rĩa kerĩ erirwo nĩ wathũkia ndũkũingĩra kũrĩa Kanani tondũ ihiga rĩabatiĩ kũringwo rita rĩrĩ tondũ kũringa harĩ ihiga rĩ rĩronania ũrĩa Kristo agakwo mũtharaba-inĩ na ndũbatiĩ kũraga Kristo rĩngĩ abatiĩ gũkua rita rĩrĩ arĩhĩre mehia maitũ rita rĩrĩ kũringa rĩngĩ orani wamũraga maita maya merĩ na gũtibatiĩ ũguo kĩrwo nĩ woraga ihiga Kristo maita merĩ ndũkũingĩra koguo nĩkĩo gĩatũmire agirio kũingĩra tondũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩraria ũhoro wa ihiga na nĩkĩo tũrona nderi harĩa ĩreogera na no tũkwenda nginya kũndũ kũingĩra hitha nginya higa-inĩ tondũ nginya harĩa ĩraka o higa-inĩ hĩndĩ tũrĩkinya gũcũthĩrĩria nginya harĩa thiaga kwĩriniu kwĩkĩra hinya no ihiga-inĩ tondũ ihiga nĩ Kristo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩhota gwĩteithĩria gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩaka gĩtara ta higa-inĩ na nĩ kuona ona nyũmba iria tũikaraga andũ aingĩ metĩkĩtie nyũmba yothe yakĩtwo na ihiga nĩ yakĩtwo mũthingi-inĩ mũrũmu mũtimenyaga ihiga nĩ Kristo nĩkĩo ihiga noyo solution ya rĩrĩ ya nyũmba ciothe njega ũigua andũ makiuga ng'ania nĩarakire nyũmba ya ihiga so that's a big thing kumbe rĩu nĩ mũthingi nyũmba ĩyo ĩna Kristo kũndũ kũu nĩ wa mũico ndiũĩ nĩ nyũmba ĩrĩkũ ĩngĩ ĩngĩtambũrwo tiga ya ihiga by the way ona marĩko makiugĩte mawĩra maitũ marĩa mothe tarũtungata twara ũtungata haha rĩ igũrũ rĩ nĩ kwenda matungataga no tũwĩra twao twĩ duplicate kũrĩa igũrũ tondũ watungata gũkũ nĩ kwĩna duplication kũrĩa igũrũ ũrĩa ũreka gũkũ marĩko mũgĩte nĩ kũrĩa angĩ nyũmba ciao rĩ makĩte na nyeki nĩ kũrĩa angĩ na mbaũ no nĩ kũrĩa angĩ makĩte na mahiga ma goro koguo tũgĩthiĩ kũrĩa kũrĩhwo rĩ na tũgĩthiĩ harĩa in fact tugaga gwĩte igĩrĩ kwĩna Bema Seat of Judgment na White Throne Judgment White Throne Judgment nĩ harĩa mũndũ wothe mwĩhia mwaganu ũtetĩkĩrĩte Kristo agathiĩ gũtuĩrwo mehia make no ĩyo nĩ White Throne Bema Seat rĩ nĩ harĩa ithuĩ andũ arĩa athingu tũgathiĩ nĩgetha wĩra ũrĩa ũrutaga ũrĩhwo
koguo kuri andu magakinya iguru no korwo kanyumba gaku koneke gaku ndwakite na ihiga gathunu gaku ni mahuti gathunu ga 10 by 10 kijana kama pokuti atiri dirisha nikaramomoka mwena umwe ndio tuthimba twakaga twa ndoro akoneka momokire na thutha na gutiurite gwakiura Agirwara kumugeza atiriri Kristo tabwe ya kugurugite maitho make mahana mwaki akaroraga wira wa mundu na maitho kawira gaku kahia ukero kingire tu iguru yi no ndukuriho wira uria arutaga na andu aria haha barothi tugithii na mbere manyite ri andu aria iguru kawira kao gakoragwo kahana tari nyeki nire matendete kuri ha thogora tondu nyeki ndurabata utindo kirihira thogora no ihiga no nginya uri kinyire aikorwo ndete kuri ha thogora na wokirirwo tiga gwika uria ureka we gaku ni ka nyeki kanyumba karia ngui yakubagia gakomomoka na ne ngui akubia tu kamomoka na nikio haria yakaga ri yakaga muteini kirima-ini haria hena higa no nginya ko ndegwa kahando higa-ini no nginya hakikisha atiriri hau iraka ri hena higa na thutha tondu yendaga igitirwo na thutha na higa na tuge iraka ku muteini niki iraka muteini na tugaga atiri andu aria mathomete horo wa nderi ati gitara kia nderi ri gitikaga shape ya kihonge aunu ngoda mudo shape ya kihonge uria kihonge kihana ri niguo gwaka niki tondu Christ is a branch no wero thini of kuria ugithoma thini wa kirekano kiria ikuru ri ona ifukuria Isaia ri 11 ri he is a branch when we branch kogo na ithuĩ ri tutikaga shape ya branch tutikaga shape ya Kristo na nikio foru ire atiri aimititaga Kristo na kira Korintho na haria angi akimartire oria nie ndukagia Kristo ri ona inyuĩ mundukie tukagia Kristo na nikio haria yakagitara ri gitara gitikaga shape ya ruhonge ruria na tugire atiriri gitara kia nderiti ithako ehe tondu waria wa gitara kiria ni kuri nderi thondekaga gitara kina waria wa fiti 9 na uriku wa fiti 7 ndauga waria wa fiti 9 na uriku wa fiti 7 gitara kiayo tu no menye gika gitara ri na tugacuthiri hamwe na Saturday ri ciakaga igiteithania cicieri ya muthuri na ya mutumia cia hikania ri niguo ciakaga cia hikania gaka ci hamwe kaje guteithania na nigetha na mutumia ri yarekia matumbi ri na yaturikia tucui turia tuma haria ri makorogoca-ini ri uria gitara kireko giakitwo ri ihuthagira meigua kambe kahuthira meigua gekira ri ya mbere meigua gicoka gekira mahuti gicoka gekira nyeki gicoka gacokia meigua igacoka egekira maguoya mayo negekira tunyamu twega muno tuhuthu nigetha kana hindi agoka ikaigua tuhutito ikaigua na hanyoroku kana kaigua nega ikarite wega gakomete wega nikio twathomire haria thiini wa ifuku ria gucokeria maathani 32 kuma muharu wa 11 ati ni kuri hindi ifutafutaga nigetha tuhuti turia tuhoreru ri twefute tondu kungikinya kahinda nderi nirenda ciana cianjie kumbuka ihakikishaga ciana citiguikara gitara-ini kiu tondu cikara gitara-ini kiria iriguaga ni ciganeire ikaigua tuguoya ikaigua hani hega ikaigua ci comfortable nderi kamenya inyue twana mutiombetwo muture gitara-ini mumbitwo nigetha mumbuke uria ekaga ri Bible yugite wega muno gucokeria maathani hau turoga 32 muharu wa 11 ekaga atia ifutafutaga mathagu mayo nigetha tuhuti tutu tumuna tuguoya ri tugefuta hagatigwo meigua koguo twana turia tukaje guthecangwo ti tandu ndiendete twana guy okay no nigetha twana tutige wikara comfort zone tutige tora hau tumenyerete tutige tora gitara-ini na umuthe toka kwareria andu gutheca thecwo kungi uratheca thecwo ni gitara-ini urarutwo gutheca thecwo kundu kungi imenyaga ndigeme kana gaka ni gakurire muno gatibati gukoroke haha by the way ona mwanake angikora muno ri na ikaragia nyumba ya mamu wao ri ona mamu wake aje kumuthoria ikari kamahuta giciragia kiria tando ni korone gugitura haha ikari kiginya ni mwiritu wagaga ni gutheca thecwo ni meigua
ona ngine ukora kumera tarume ari angi ndiwete tare angi nduthie tauni tangania no kagwetero nginya ritwa ngania gide nduna athire tauni umuthi ukana ndona ngari ire raguri athire ha horo uguo na ngikoro wigitara-ini umuthi uma gitara-ini ngai ndenda gutũre thiini wa comfort zone ndenda gutũre wiganĩire na nikio mĩigua ngene mĩega ona Paulo we mwenyewe na wake ni athecagwo ni muigua so koguo ithecagwo ni muigua uria na kiria gitumaga ithecithie twana turia iftie tugwe turia nigetha twana tuthecwo nigetha tutige guikara gitara-ini to tuticiaritwo tuikare gitara-ini he mundu ige ndatemwo uguo nikio ndirathecwo ona ni kuri andu angi mokagirirwo marahurwo tiguikara hau ni tandu wahota guikara hau handu hamwe uguo umenyere one ta waiganĩire tiga kuiganĩra na ciringi icio 1,000 wonaga muthenya acha ukira hau magitara-ini kiu ubati uthecwo ni tumeigua utige guikara kwi andu maiganĩire mamenyerire ni uguo ndakinya kuri ndu kiundu giukagiga kugutha ukarahuka ini kuri ni kiundu muga fixirwo kiundu igakubarahura ugacokerera ngai riu wi serious kumbe ni ku relaxite Jefithari okirwo ni brothers ndandu mamu wao akimucirite na njira ya umaraya okirirwo kiro ndukugaya guku akiingatwo kumbe yare meigua atheca gwomboke tandu nderi ni rutaga twana kumbuka na ngikorwo umuthi ni urarutwo kumbuka ndungiumbuka wi gitara-ini aca Meringo ni aroiga hau ha gutheca thecwo hena ki riu ni rwimbo kurira hau ati utanagirirwo ni mahinda gutheca thecwo Jefithari aingatwo ni brothers ri athire kundu gwetagwo Nobu bathiwe kundu guku ri na kiria kimakagia na kiria kingenagia ni riri athie kundu kuri anjire gutongoria andu matari na bata aikara kuwa tongoria andu matari na bata athuria itura riri ria kwao Gilead makimukora makimwetha bandai makimwira turenda utuike munene witu no ririkana mamwethire ri hindi ria mbire kuingatwo koguo aingatirwo nigetha agacoka ikumbuka agacoka igutongoria agacoka ti uria andu akwao mamwe mutongoria na kuri na andu maraingatirwo thaa ici nginya kuri uraikaraga uraingatwo tiga kumaka ni muigua urarutwo kumbuka nderi ni rutaga twana kumbuka na mundu rombuka ndaikaraga gitara-ini no nginya nigetha umbuke uthecwo wage kuiganira wanjie gwiciria na riu haha niho haritu ni tandu uririkane riu kana karia kanderire ngatie kumbuka na gatheca thecwo ri na kakuiganira riu handu haria na kakuiganira ri nikigugwika riu no nginya kende kuruga kende kuma gitara-ini na katua kuruga ri kiria gwikane kuharuruka karuga taruga tige kumbuka kaharuruka ri kaugiriirie nigetha kegitire ri gafuta mathagu nigetha gakegerie ukegitira haria karenda kugwa gagifuta mathagu no guo karagia hinya wa kumenya kumbuka no nayo nake baba wao ri ni arerorera kana karia gakiharuruka nigetha kagwo thi gutuikaga nderi itengeraga ya mundurume na nikio tugire ni amba kugerio kunyita kamuti tandu hindi yo kana kararutwo kumbuka ni wega atengeraga kenda kugutha thi gagatafira na mathagu nigetha ningi gacokia ningi gatura handu iguru igakarekereria gakahana tage kugwa tage kuringa thi gagithie kuringa thi ri ningi gatafira na mathagu oguo gutuikaga nderi nekaga uguo ta maita 7 kana maita 8 nigetha kana karia karutwo kumbuka gakarekerio kana tage kuringa thi gaithie kuringa thi gagatafirwo na ningi kuri andu thaa ici mahana tari kuharuruka maraharuruka brother tigothiro rathira ni kurutwo rarutwo kumbuka Nä mundu ndiona mundu kwena tari guthira arathira akambia gutheka igwe ni kumbuka ni kurutwo arutwo kumbuka na toro uguo baruthi ndi kuringa thi atanagwa thi ri ngai ni akumutafira na mathagu make baruthi tuka ha muthenya Saturday ngai akandeithia ni ngatareria mathagu mithemba na mangai mathagu mithemba na mangai maria Bible igwetete nikio mariko mugete atiriri thiini ufuku ria Thama 19 muharu 3 nginya 5 makuga atiriri Winyua Israeli hindi ndamuture bururi wa Misiri ri ndamukuire na mathagu ta nderi na nderi ikuaga kana na mathagu hindi iria irakaruta kumbuka na hindi agakuite uguo igakarekereria uguo
gakaharuruka nigetha at least mathagu mako magie hinya Ndiona riri, ndiona muciari anyitite kana gagitanga-tanga. Agakarekereria riria gathi gutanga-tanga goike. Gathi kugwa gakahiukira. Yes. Riu ni uguo. Ni kuonania atiriri hindi urahana to kwenda kugwa na kwina ndutha ici marigwa twarigite biashara tera haruruka kona riu ni harurukire ndikiriria ndi kugwa itanaringa thiri Ngai no akomitafira. Wow. Ona mutoro waku toracoka na thutha ona niguo nikikira tuma maundu mamahane uguo aca utanathie kugwa ri kana kanderi kaharurukaga gagithie kugwa ri babo agatafira na mathagu agacokia iguru ningi ageka uguo ringi nginya kamenye kumbuka koguo maundu mangi mokaga makoneka ta turacoka nathi makoneka tutarathie na mbere makoneka ta maundu maku mahingicanire ndi kurutwo kumbuka ati muciari akwira thie Nairobi ta andu aria angi no gwathie ri ni arikara agikuragia gwikaire atia ke gutumire cia rent mweri uyu no ni njui mwico uyu ungi ni gukorwo ona wira. Yes ona ni njui tha istorari uguo kwina mundu tha istorari uguo ru muhunjiru gatia na nginya ndi na cia kuriha ona mweri ucio ungi ndinariha maundu mangi mokaga ni guguteithia kumbuka matiuka nigetha makunine mokaga nigetha makurute kumbuka na nikio rigwa Ngai akiuga atiriri o toria nderi efutafutaga mathagu mayo kuri twana no guo nake Ngai ekaga koguo Ngai ni afutafutagira andu nigetha utige guikara wiganire handu hamwe nigetha uthie refo uthie kumbuka nginya kundu iguru wanjie kuhana ndariri ingi ciagurire migunda wanjie kuhana ndariri ingi ciakire nyumba wanjie kuhana ndariri ingi ciagurire ngari no ndungi gura ndungiiganira wi gitara-ini no nginya uthecwo na mahinda mangi ukirutwo kumbuka ugathie iguru ugacoka thi no ndukugutha thi no kurutwo. He mundu anjira ndorete kwiyumbukia riu ndi wiki atago vieri na kidothia aga riu ndorete kwiyumbukia riu ndi wiki faruthi ona ndora mahunjagia hata ona ndarutana haha ri ndiaciri runjue kurutana acha nikurikana hindi ya mbere ndaheo kihunjio ni munji wakwa Fred Benjamin aheire kihunjio rundi ya mbere kesha kwanja ndai na miaki muno tondu na kuhunjia ni raithi muno na ndangeheo kesha hindi thitima citiakinyite na kuu gwitu Kandara na koguo issue ire yariho ni ati to ina gatawa ga karabai na kine gukinya kahinda kahana ta no nginya gacocerwo koguo athira gucocera ni ngirwo ndugame nigetha hunjie ndeka itha twitanathira kihunjio kere githiru itha twitanathira kere githiru ndakirege gwiciria ni gugwandikite no tinyingi ciathie kusikie evaporate Ngai itha tu ngiahotire tondu kihunjio ni giathira na akiuka kijuria ni wa kawarikia ngimwe ni giathira giathira tene haria giathira tene nego bangite nijue kuri andu mareira tha ici andu matingihota kunjia ndeka kibao ndikiriria ndumenya kumbuka na muthenya wa mbere aca ni ukuhunjia nginya tiga uguo uriganirwo ikuhunjia ivacio yumeriko yurire mutwe na ni kwenda kumiga nigetha ukageria kuhuta hutio ukiaragio koiga thiini wa thimo ona ngikwe kwina andu mageragia guthi gutariria o maraigwa gitariria haha imuhunjia raigithia ni giati agitariria kigwo ni ciora ne kwenda gwa kandu kanitha-ini kigwo point ni ciora ndukamake hindi wingi wageria ri no ukahota na nikio tugaga atiriri ona waremwo muthi geria rucio ona umuthi kuhana turacokire na thi thi na mbere tondu ndumenyaga kumbuka na muthenya umwe na kwina ndo muthi na nikio ciana cicireri kuria weru-ini ri akirugu cia hitukagira cina murito maingi muno na nikio wakinya kahinda ikaga gia kuria ikahana ta ikuringa thi Ngai agacihe mana ikanyota Ngai agacihe mai niki tondu Ngai acirutaga kumbuka ino amenya Musa ahithirwo mieri 3 nyumba no githoma history ya Musa ndira mathomete Bible muno he ibuku nyendete muno rigwetetwo maita kadha thini wa Biblia no ritire Bible ni the book of Jasha na ibuku ria Jasha ri ndigwaga atiriri ati kaida umenye mamu wa Musa magioka ucira Musa ri ni mambite gutigana na ko uri wa meri macokane ri ni Miriamu kana kao kemanikia vavaru mara muhatigana nikicokana iriu macokanirira ri ru niguo wakena kwa rutitwo riboti ati gutigaciro kana gakahi magicoka magikora na makiheo kana gakahi na maheo kana gakahi ri magikahitha nyumba na gutuika maida macio ri nigwathiururukagwo nyumba ugithikiririo kana kana ge kurira na uria mekaga makuwa twana tungi turarira nigetha twana tuturire nigetha gukoko na gaku nyumba kaigwa kare gakirira gaku karire na gutuika gati Musa gwagiririo gwikwo guo ndariraga
aikarite nyumba mieri 3 ndariraga aikara ku mageria gukareria na nikio mieri 3 ndamenya kiria hithitwo nyumba ni mamu wao no mamu makino matigutoria mwana o nyumba makino ni mekumuruta nyumba tondu mamuiga nyumba megutura na guoya makino uria tugwika ri ni tumuthondekere gathanduku na nigetha tumuikie gathanduku-ini tucoke mutware River Nile aikare haro na haria mamutwarire ri ni haria mwiritu wa Farao oka agwithamba koguo makimu expose makimuruta comfort koria thiini makiweka Ngai ni umwitite uyu ri na ndurikane ni mamenyire na ni moi ati mwana o Ngai ni akamuhuthira in fact no githoma ibuku ria Hibria 11 makimwita mamwitire o ti mwana wa kawaida kigo kiu ti wa kawaida na kigiriki keminita uyu mwana ni itora inene uguo niguo gitaurito koguo makiona tu wa kawaida no makiona matikumiga nyumba makimu expose nigetha haria mamutwara roi-ini ri hau ni ho atongania na kiama na thikiriria kiama kingi gitiukaga hindi ria wi nyumba kiama kingi gubataraga uthie haria Nile in fact no rikane tuona tuothe tuikagio River Nile na gaka kaigo haria makimenya ati twakaiga haha no nginya gatongane na kiama tondu ekoni renda kumenya kumbuka uma thiini wa comfort zone uma nyumba kuma muthi thie njiriria na ngiri imwe ngiri icio igiriri thie ugure waru ona ndutie guciana mundu ati tirungania tu ni andikitwo kawira kega utindaga ku no kuhura tukuo ukaruga ati riu we ni arathukuma no urihaga nyumba ugutura hau uhuraga kirathimo giaku kiragwitana guku bara uma barothire he mutumia agenire kije muhuje nie ndaina 300 agori na 300 yes ngimuna ni tukuhoya 300 ri thi wambiririe wira no menjirie wira wake gutherukia bebe njwa metungo ni mitungo kije utherukia mitungo na 300 agetherukia mutungo atherukire muthenya mbere ndo makigura wakeria kiongongera makigura in fact okire kuhe testimony aitaga rori 3 o muthenya cia bebe tondu atwikire supplier wa bebe hindi okita gucokia ngatho na kiti kona kana mukia gucokia ngatho muthenya rogocwo amen kiti toka gucokia ngatho ni tondu uria Ngai enjikire tondu aitaga rori 3 o muthenya niki tondu 300 ri athire akiuga ndikuhuthio no ko ndiratherũkia mutungo tondu Ngai no ahuthira mutungo uyu uthie handu hanene noguo niguo Ngai ekaga wow mathaa maitu ni mathira mathaa maria mathira ni ihenya muno tondu uhoro ucio ni turabatara muno na umuthi ni twamenya yes maundu meri ma nderi mabata muno maundu taguo ni gukururira na tumaiya handu tumaririkanagia muthenya uhoro wigie minoga ya ira yes minoga ira tumithambe na tukamitikirie guka utuhinyiriria na kurutwo kumbuka kurutwo kumbuka ndugaikare hau gitara-ini theca ni miguo ke guthece pio ume hau comfort zone uma nyumba thie na 200 meri thie na 10,000 ajia wira bas tuhoe mwathani ni tukenetie muthenya wa umuthi ni watwariria na kio giakuna njira nene ni kuna andu maronaga to matiganeirie ni kuna andu marona ta meguthira tondu ni uramarutaga kumbuka ni kuna andu muthamaki thaici marigwo magitheca thecwo makarigwo megwika atia no tondu muthamaki we wi hinya andu ni mekumbuka kibiashara ni mekumbuka kimawira ni mekumbuka kimathomo ni mekumbuka mwathani ona kihiko ni mekumbuka kuri mwana ata matangihota marari thiini wa comfort zone ni maraiganire gitara-ini mwathani kuma muthi ndaruta andu itara-ini ndatangatha manjie kumbuka tondu we muthamaki we ni we hinya witu na ndaria ari muthamaki mena menogo ya ira tondu ringi matinendia tondu ringi ni maragiririe ringi managiria ni engagement kaburi kimwathani na ni marona menogo ya ira ni ramagia ndaria baba ni tondu maguta maria me thiini wao ni tondu muthamaki we ni watofutagiria minoga niguo watura mwathani ni unogoraga aria nogu uramanogora muthenya umuthi ni twagutia ni tondu wa kanya gaka waturiria kiugo ithu twenda kuga tuhana nderi mwathani na mitorera itu ni yacenjia andu othe maratuthikiriria ndatangatha mature mahana nderi mahinde me mothe thiini wa Jesu Kristo twaho na twetikia amen amen hey no ageithia ni muhiki wa muruka ni ndagitheka muno ni akinio ni kihunjo kia umuthi na naraje mandiko ma Jefithe kumona ku atiriri bururi 11 okay haya acio kanjira atiriri ruthi bire pastor ni muharurukire uria ndiraharurukite naguo tiga nei thabu ndio ingire ha ni mutafere ni mwathani agĩona mũingĩ wa mũruka ura agĩrio mũno hau bũrũri tu rũgendo-inĩ amwe no tũrombũka
Akuigoro muno cio ndi Grace wa Kiserian Niguo. ngithiria pastor no mwere ni ndathima ni ngumbuka riu Grace kuma kuria Joska. Amen. Amen. Hiyo wadi na nibariki sana Farodhi. Oyo ni maina fundi wa jeans thegio kuria Murera. Na Daudi oimire gwa Sauru ni gwikirwo itimo gwikirio itimo akimero Grace kuma kuria mwena wa Wangigi na nzike gwa Roiga ngithiria pastor ucio Ndagireka muno. Ayo ri. Kunyotoka. Ni hada omenya hai na muigua handu ni kumbuka. Na ndumiligi nyingi muno. Niguo. Na kwetukira uria okay ni Peter kuma mutika ni mwiki ni ngereire magerio-ini ma muturire wa gutura njohetwo kioho gia kihiko miaka 7 no ndi muohore kuhitukira uira wa morutani mandeli. Amen. Rizu wawe kuma kule kifishiko arugera rete kule Machakos na ruga madahota gutwamukira na ni ara imagine maundu ma turaririo mothe mandeli me YouTube ni gukora YouTube nuko ngimekira YouTube o umuthi uyu ugithi YouTube wethe Farodhi wa Thayo ni ukona horo wa ndeli we gote ugithi kule kwa Facebook fine ni ukumiona no rege Facebook ni regerengekaga no ngigira YouTube wethe Farodhi wa Thayo ukugo riu audio e clear very clear urumirira kahora kuma part 1 gatagati ka ndumiri nyingi muno ndumirwo guko thuriona matha maitu ni mathira twina ciana cia kuma kule PC Kangemi ni joy Saturday tuli hamwe nimo tuli hatu mundu wa tukorera tukirikia uthie kule YouTube wethe Farodhi wa Thayo ni ndiciandikaga na part ni gukora ni mau tondu no nyende tu mundu ambaniririe na ithui tondu gutirike tariu mere linko ni joy wakorera tu nuthu riu mere linko ni uthie YouTube ucarie wega kahora mere linko ni ani ubukire aruga ni ona ni nyubukire Julius wanja makema ne ubukire aroiga ne ngumbuka riu ne ngumbuka na muhoro ri berio bestire nyameka ne ngumbuka basha tax fine ne ubukire turengi tunandukire raini pika ile aroiga kumbe mwaka mugima ni kwehererio comfort zone niguo Ngai anyite na we ora haruruka kama ndugu to muhiki wa muruga to muharurukire ora harurukitio naguo tiga ni thagu tapirwo na rio ndio ngire ha ndio horo muthaka muno na wakugegania andu matire maiguo niguo nderi ni tumakitie ni ndi wa mbere tondu ndo ni harete na ukimenya ka ndira maka okay ko ni ko ngionekana video ini no ri experience ino ti huthu rema tutharirie kuria mundu wangiuka guthoma ni kuri tungihurwo ni andu ingi na he mundu wahurire Sunday akijira ndi mutaririe riu ni nanie ni ndi thi muno gutariria tatariria hega mundu ngienda uka guthoma mundu ngienda guthoma by the hamwe na ithui tukoro kuria Dandora phase 2 in fact ugingira gari cia number 42 house shops number 42 42 ule wethi karod no kone town ri number 32 ugere jira thini jia ndani wigiro junction ni ya cinema after cinema ri junction ni ya cinema after Dandora secondary or how stage you next okugira 20 meters kuma barabara kanithora kiro hau ri tutikire hau uguo tutagwa Christian Church International na njitagwo Pastor Kevas na ngikire nderi ni ndutite maundu maingi muno na rĩngĩ ngĩkenda gũkĩhũrĩra thimũ kana gũkĩnjarĩria bathi na no tũkorwo na lunch hours meetings haha Eureka Highlights haha Toboya Street Mondays na Thursdays nĩ ndĩrarutana ciama 13 cia Raisha na ũrĩa ingĩtũruta na no wega muno ũngĩkenda kũhũrĩra thimũ no hũrĩ 0726 511 792 0726 511 792 etekeria Ngai akurute kumbuka na withambage ithaa rimwe o rucini